Aria marakiri mugithi wa ira ni makiguire wega muno tondu uragicikite wega muno tondu nakimenya ni Sunday o haria holiday igikuhiriirie amu ni tukimingirite kuma tariki 20 ikoragwo e holiday. Kevin akaga comment akamwira atiri mzai karaiko master siku zote. Kevin Keske akamwira atiri kuna mtu anakuita kwela nake akaitwa Duke akamwira Jose alienda wapi akiulia yake hale the ego akaga it's rap nicely Waithaka maiji heno ngehaha tharatigwo na thutha nake kwa comment uga atiriri Waithaka ugoka ri na ikuru ni maoni andu makirekereirie aria marakiri mwena ucio hihi ri wanagithie